Thirikari nĩ ĩranĩire makinya mayo harĩ mũtaratara wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũhĩnga ũkũhotomia ũkinyanĩria wa mathomo ma CBC. We want to give assurance that so far so good in the junior school and in our primary schools. More so in our primary schools, we did train our teachers. We have supplied all the instructional materials required in terms of books. And therefore, we have fully implemented the competence-based education curriculum in our primary schools. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte mĩtaratara yothe nĩ mĩarĩre ya gũtigĩrĩra arutwo a JSS matikwagaga. We know the anxiety that is there with the transition from grade 8 to grade 9, and that is why, together with my cabinet secretary and our senior officials, we are already out there, and the multi-agency team were out last week and this week doing inspections to make sure that we are ready for our children in January. Akĩaria arĩ mwena wa Olkarau thutha wa icera rĩake mathukuru-inĩ matiganĩte ma mũthingi kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kipsang augĩte atĩ waki wa laboratories, itĩ cia gũikarĩrwo nĩ arutwo o ũndũ ũmwe na irathi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩramũrĩka gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩra. We are already constructing 11,000 classrooms which are at various level of completion. You can see this one which we are visiting here in this primary school, that this is already ready. Oho nĩ augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũthuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha na gũtabania mĩbango ya gũtigĩrĩra mĩtino ta ĩno ndĩnahanĩka rĩngĩ. Going forward, we would want to ensure once again that the safety of our children is of paramount and that they meet our safety manual measures, standards that have been set out. Going forward, as my cabinet secretary said, is that we may want to upgrade this manual so that certain aspects of the annual manual goes into a legal framework. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Mboci.